Uma muthenya wa gikeno kuria kurwa muciĩ wa mji wa Huruma Runda kaunti-inĩ ya Nairobi mwaka wa 2020. Gikeno gĩkĩ kiumanĩte na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkũmacereire kurĩanĩra nao na kũmatuga na iheo kĩhĩri. Matutuga na indo ciao iria marĩkĩtie gũtugũrĩra. Tũigana wega mũno na nĩ ngatho nene na mũkage kaingĩ. Maugĩte mĩtugo mĩega na kũrũmia ũiguano gatagatĩ kao nĩ kĩmwe gĩtũmire icũngĩrĩirie ũrũmwe na wendo ũrĩa maikaraga naguo. Tumekaa na njia maridadi, wafanyikazi wetu wanatuletea chakula, tunakula kitu lunch saa 7. Kushamaliza kula chakula saa 7. Sasa ni kupoa tu ndani ya nyumba na kungojea ya kesho itakuwa namna gani. Kaiwa ati koko kula kutaga ni kwaso atabukagia moko kana moko akicokia hari ucio kumuheo timwega tamuheani tano ni ngoragwo ndi murwaru ni thia mathare no nyende mbeca utukutu wa mwandehera ri kwendia ngetha gacoka mweri 8 kimekitulogrete tuni kikenega ni are marehaga tukuo ona gya kuria ngera Ngai ni wega. Na kuona kũrũrĩaga wĩthĩ, Akenya nĩ moritio gũtugaga akũrũ, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra irathimo. Rĩu ndirĩ mũrue, no ndirahota gũkinyũkia. Andũ a wendi mwega nĩ marokire, maratũhe ũteithio, na nĩ ngwenda kũria all the counties, if possible 47 counties, tugerie muno tuge na mĩciĩ teno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marekereirio thĩinĩ wa bũrũri. Mũciĩ ũyũ wa mji wa Huruma wĩikaraga andũ 48, agũkorwo wa makĩria ma mĩaka 65. Kwĩragwo Muteithia wa muthini nĩ Ngai ũgwatagia ngwatio, koguo nĩ harĩ bata mũndũ gwĩka wega kũrĩ arĩa maikaranagia nake na arĩa mamũrigicĩirie ĩrĩ njĩra ya kwĩmathĩra irathimo. Handũ-inĩ ha Inooro TV de mji wa Huruma Runda kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gladys wa Njohi.